Ohoro waku mwiroriru wa Mobis TV dragetanya ore gutido wega ona ni ndire na uru ni thengio muno ni gukoragwo ucagurite Mobis TV ta TV ire kumenyithagia maundu maria marakihanika online na before gikumenyithitie mwiroriru witu ne giwaga ne gatho muno ni we ukoragwo kinyitanira na ithwe ugakoragwo subscribe te like na ugishaga video shito ni tugaga ne gatho muno na before gikumenyithitie mwiroriru no go please akikora do subscribe te please subscribe ne gatha tugituke awogikura na gugithi na mbere na oho ndugagi skipage ad ne gatha tugagitwikaga agukiona kindu guku kwa Mobis TV na ru muthenya wa muthe mwiroriru witu ne uhoro wegie nderitu mutumia wa Samidoh uria wagitwikire wa gukiumagara na gigithi United States ne ku USA na tugikiona ati ni agitwikire wa gukiumagara na twana twake na agitwika wa gukiuga ati kambuni iria yake muheire wira niyo yagitwikire ya kumitwara ku US na andu magigiciria ati ndagugikara muno ni ati ni agugicoka na ihenya ni gugikorwo agitwikire wa gukiuga ati kambuni niyo ya kimutwarire kou na andu magikihura hau magikiuria he kumbe sio Samidoh na agitwika wa gukiuga ati wene kambuni yagitwika ya gukimutwara kou oho ni twagitwikire agukiona ati ni agitwikire wa gukiamukirwo ni Bunny Saroni niwe ugitaga Mama Boys harĩa TikTok na niwe ugikirikanaga ati ni kazini yake na ni agitwikite oho gukihost Samidoh hau gabere biũ na niho Bunny Saroni agitwikire wa gukimenyeka muno na agitwika wa gukiamukirwo ni Bunny Saroni na aragitwika wa gugikara ihinda inene nginya ma fans make magitwika agukirigwo ni ki Edith agitwika wa gugikara muno na ma fans maragithi harĩa mwena wa TikTok marakiamba maragicogotha Bunny Saroni no Bunny Saroni ni aragitwikira wa gugicokia na arakiuga andu magitigane nake no muthenya wa ira muthenya wa umuthi ni tugitwika agukiona ati Edith ni agitwikira wa gukiaria harĩa mwena wa Facebook ni thutha wa gũgĩcokia comment ya fan wake ũrĩa ũgĩtwĩkire wa gũkĩmwĩra wa gũgĩcomment na akiuga atĩ we ti wĩru andũ atĩ megũgĩcirie nĩ wĩru na agĩtwĩka wa gũkiuga atĩ Edith ndaragĩka wega na agĩrĩirwo gũcoka mũciĩ na atuĩke wa gũgĩthondeka kĩhiko gĩake na akĩmũthaitha atuĩke wa agĩtuĩke wa kwaga gũgĩtiga kĩhiko gĩake atĩ nĩ gũgĩkorwo atĩ Samidoh nĩ akĩhikanirie na akĩmũthaitha mũno na akĩmwĩra atĩ gũtikĩrĩ mũndũ mwega na no athiĩ atĩ gwetha mũndũ mwega agĩkore mũru gũkĩra Samidoh na Edith ndanarĩa marĩgu agĩtuĩkire wa gũgĩcokia ya fan ocio na akĩmwĩra atĩ do you remember a post I posted sometimes back nobody knew what I meant but I really meant it na nĩ ũkĩririkana thutha wa comment ĩyo mwĩroreri witũ nĩ ũkũririkana atĩ Edith thutha wa Samidoh gũgĩcoka na Karen nĩ agĩtuĩkire wa gũgĩpost harĩ Instagram-inĩ yake na Facebook ndeto ciagĩtuĩkire cia gũkĩihũra mĩtandaoni na gĩcigĩtuĩke cia gũkĩarĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno nginya atongoria na agĩtuĩka wa gũkiuga atĩ we ndekũrera ciana ciake kĩhiko-inĩ gĩatumia erĩ na ndegũgĩtĩkĩra kũhikĩrĩrio kwĩ mũtumia wĩ 10 years older than her na andũ magĩkĩona magĩkiuga atĩ Edith nĩ akĩnogetio nĩ gwake na no thutha wa gũgĩikara na Edith gũkĩoneka atĩ magĩgĩka birthday ya mwana andũ hihi magĩkĩona atĩ Edith hihi gũtirĩ kũndũ angĩgĩthiĩ andũ magĩkiuga atĩ gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ na ndangĩhota gũtigana na Samidoh no muthenya wa ũmũthĩ Edith nĩ agĩtuĩka wa gũgĩpost harĩa Edith nĩ agĩtuĩka wa gũgĩpost harĩa na agĩtuĩka wa gũkĩririkania andũ gapost agĩposted sometime back na akiuga atĩ rĩu nĩrĩo itua rĩrĩa atuire na agĩtuĩka wa gũkĩanĩrĩra officially atĩ nĩ akĩrũgamĩrĩra mũrũgamo ũrĩa akĩandĩkire harĩa atĩ ndagwĩtĩkĩra kũrerera ciana ciake ina polygamous marriage na ndagwĩtĩkĩra kũhikĩrĩrio nĩ mũtumia wĩ 10 years older na mafans magĩtuĩka a gũkĩmaka mũno na gũkĩreact harĩa kaĩ hihi Edith atagũgĩcoka na ngwĩciria ĩyo nĩyo mĩario ya mũico ya Edith
ni ati ni agitwikite bawo gitwe itwa ria ugikara US na ciana ciake na agagitua ugitigana na Samidoh lakini hii tugetera tukiwe kana Samidoh hii ni ugishokia kana na mbere gugithia tia ngikuririkane guko ni kwa Mombis TV ndugakirikana gero ne go subscribe go comment na go share oho go turn on the notification bell nigetha hedisho the dark upload ugagitwikaga wako menyithio.